Aya ni wega muno ni ndu guthina mbere guikara na ithuĩ tukirora uhoro wigie uhoro wa ucenjia wa riera na ndona ciria nyingi muno murathina mbere gutuma na mawoni matiganite ngomba guthoma ya mundu gwitwo Ann wa Solidaridad onake akoragwo mwena wa riri maundu megie uhoro wa ni urimi ni andu urimi sustainability aranjira atiriri aranjira atiriri I agree. Planting fruit tree is a way of motivation to farmers and it will be of great value in addressing climate change. Absolutely. Anyway, wa wega na program yanyu kana mutaratara wanyu ni mutaratara ukoragwo githomithio guo. Tariu handu hakwira mundu ahande yo muti no uhande muti wina magetha. Na tondu muti uyu wina magetha ndukutema Durati do so thiriire rio gakinya gutuika mbao. Riu tariu muti ta mukorobea ri. Miaka iri kwanza ungikorwo uhandite uri organic. Miaka iri ukoragwo ukiria matunda. Riu urigia matunda ugithambagia thi. Kirota gwika ni ati ndukute mugithondeke rubao rwa ya kai no ndui naguo ungikoni uhandite makorobea ni ukunid kuhanda mitingi ya weed breaker iri ugatema uthio gake ni undu wa rubao no mukorobea mukandamia mititeo kana mwembe miteo ni uri ugutura ugethaga na igutura ihinda irehu gukira to ni ikara miaka makiria na ugutura uriagira both carbon credit no kari itunda. Tarekede uri atiri tara mutito wa tamao ina hectares nyingi makiri ma hectares. Neta thirikari ingihuthira mitito ino twinayo kugia credit carbon credit nigetha andu marore mutaratara ucio mahote kumenya ati ndiye gakweta gakwa kena miti 10 kana mitito endire gacoka kuguneka twambire na kuria mutito we munene. Katwambire na guku temetwo tondu kuu ni kuo kwega piu. Ni ko ni niyo muthi ndiratara the president gitaraga the minister kiria kotobiko gige mwira atiriri wa mbere tondu miti ni migethe ti kugethwe kagethwo ni migethe magireirwo nigethe icokane hau hari na a window ya carbon credits nene muno tondu nigethe ucokie mutugu uria wagireire ni ukuni kuheo carbon financing na carbon financing niyo yagi nugu kana njira igiri wa mbere inine the conflict between aria marikuo na githaka enu tudu wewe wikuo ri onaita ni uri na value guku gwitu ri ni wagiru ku setwo urutwo ku utwarwo kundu kungi no heo kundu kwa guikara to nawe ri agikoni turenda nyamu cikare ri tikuga tutirenda andu maikare no wa mundu onake na value na hau niho akoragwo na indo ta adaptation fund ni tutwithe the World Bank nayo ni koragwo na carbon fund ya maundu maya forest carbon fund nyamu ciagiru ni kuoyo tutu andu acio the moyo marisetwo mbeca ciumite kuma kuri those sources nitaicio raigwa Madrid makwa makiario hao mariseto andu acio in a red program kana kindu kingita kiu uguo andu acio nao migunda yo nayo ihando na ringi ona muira wa andu aya marisetwo merwo mahande miti matarwo seedlings mahande miti macoke maume na makoragwo no marithia kumirora koguo handu haria turona andu ni kuhurwo gucinirwo kwirwo maume matire gwa guthie thina okagia tugiage na IDPs oku na guti mundu atiga mutito ningi ni ukicaria andu marihe mathi makahande mutito hagi ni kugia na harmony eka undu kuiguithanio mwega muno acio mari kwire makuhanda eka ya mau ona ndemeihirie muno uria echehetwo riu uguo igicokio miti ni yagi ni gukwe kiongerera not less than 200 tons of carbon na hau uguo ri to gubanga mundu abanga ati undu murito to ni kumenya ni miti iri kwiga ikuhandwo kuo muti ucio kuraga na tondu gutiri history ya muti tari kuo muti ucio kuraga ihinda rigano na ihinda rigano ona miti one kagethwo ri ikagethwo atia nigethe korwo igikwo to muti ona guo no aginu kugethwo to ni ugakua muti ona guo ndutura hindi ciothe mandu macio mothe mabangwo mbeca iria ingiuma mau igiko iri beca nyingi muno worth na nicio nikio raigwa kuri na meetings ta iciri kuo kiria thirikari ya Kenya ikite ni kwaga gwitia kana kwibanga nigethe thikagire ti kindu kirito ni kindu kirikuo na wako matioi ni magenu kuria consultancies morie for consultations matarwo na ni njui niguo kurathima bururi maria mangi maingi mothe na riu bururi ucio mutito ucio thondekwo wega ucokanio wega ukure wega andu aria mari kuo mako stio makididate nakuo
na kugikinya gwikirwo indo ingi tari na indo ingi ta icio gwicitagwo non-timber benefits kuma kuri mititu iria irutagwo kuo na maundu macio mothe ni mubango igiaga na mubango wagea ni ukuhota guthii gukigira mbeca bururi the ngima gutuikaga ina ng'ombe bilioni 1 na milioni 500 koguo kamethini karia kaima kwi ng'ombe ni kaingi muno karia kaima he gicoro kia ng'ombe tondu ng'ombe ici ni thugumana no cirie kimia mathugumo maya kana gicoro giki kia ng'ombe nikio kiruta kamethini karia kakambata kuria gagathukia ozone igacoka gathukia nginya pattern ya riera gwakora nginya mbura ni iraura kana riũa rĩratucina na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tũngĩtete kũmenya carbon ĩrĩa kanyamĩrĩ karia ka methane tondũ mũndũ wĩna gĩcoro gwake kia ng'ombe rĩ harĩa rĩkũtete gũthima carbon ĩrĩa ĩngiuma hau tani ĩmwe ya methane ĩkũhea carbon credits 23 tani ĩmwe nĩ tutu atĩ damage ĩrĩa ĩkagwo nĩ tani ĩmwe ya methane ĩiganaine na damage ĩrĩa ĩkagwo nĩ tani 23 cia carbon dioxide. Koguo hindi ciothe riria woha methane kana biogas ukimishina ni hari ona ni ikiragwo kinya flow meter nigetha uko ukimenya ni igana irakirira hau uguo nigetha hote gutara igana atia no tutwe biogas ni carbon credits njega muno na tutwe tariu ni juritio ni andu etago Murigat ward Nakuru County matogoretio kinya ni murata wakwa General Junge twa nake Air Force ni brigadier general one star general any Junge twa nyetekera and once a soldier once soldier na hena jabege kugugwo manyitanite na kiria marenda ni riri ng'ombe cia county yo ciothe nti county cia ward yo yothe ri ifagwo ati gutire methane iri riera-ini yothe ihingwo no cio ni mutatara mwega muno uriho na mutatara tocio ungigia ri kundu kuu ni mathondeka no nao gutire rukumagacaria na ciana ciaku gutire hindi uri ona ikigia na mathina ma kuhuhia tondu gutire ndogo igacemania nayo ni undu wa ngu na uguo niguo icio ni citira low carbon path na nicio low carbon technologies ati ndogo iria yothe uragia na ucina ruku ni ciathira no nyende kuga atiriri ni ukuona iria taria Naivasha na iria ria Naikuru na iria tariri ria Olborosat maria macio mararuta methane nyingi muno tondu kuria thiri ni thamaki ria yothe tuire kuo yorire iri okuria riu no kuona wonaga bubbles ikiuma na irarutwo iri nyingi muno koguo ni utari ni tueriki Nakuru ona ria ndege yaguire ndionekire tondu thiini wa rio ritire na mai ni ndoro futi ĩmwe gikinya watonya ndoro-ini kiona ritingithambirika kiona ndungihotire koguo na kuruta ndege yo ni kwari thina muingi muno na nikiona andu amwe matigionekire na iria riu riagiriru ni kuthie rikwo desilting rirutwo giko kiu ricokie mai nigetha rituike kindu kingitumirika kwaga riu rikuona iria ria kinya hau rithiaga rithirite rikoma na riu rira nakuo kwaura tondu nikuo kwagiriru ni gukorwo gukia mai gukagia na floods na maundu mangi ta macio guo ino ni mitaratara yagiriru ni kurorwo ni Minister of Environment hihi onake ni akoni utaro tondu mwe ni kurigwo mundu arigagwo tondu tigio githomo giake riu tau minister ucio ni a sharp lawyer very good lawyer no riu ri environment riu ni kwari na arakora kundu kuri na maria na makoro uguo akora iria maria macio mothe mena thina na ni tondu matire marutwo ndoro kweyo nitakwewo neyo ungita desilting no riu yetagwo dredging na githungu nigetha urute haria thi na by the way ni ona wa dredge fresh water lake ona hindu wathondeka maundu wega tondu wathondeka fertilizer iria igua biodeposit ri katari thamaki icio na ciakwirire kumia kamiingi ukaruta na riu tondu ni irio njega muno hari tiri ugacokia tiri ni maundu macio magacenjia mothe tengio muno tariu ri tondu kahua niguo gekaingĩ guku Kenya kahua no gakuhe carbon credit naguo turi na kahua kaingĩ Kenya muto wa kahua in Costa Rica uco urihaga murimi ndore imwe o mwaka miaka 60 koguo gitina kimwe ni ndore imwe no guturorihagwo o mwaka miaka 60 koguo we ungikorwo na miti igana ri ni ndora igana icio ni 10,000 na yo riu ti mbegu ni tondu muti uri gwaku ri ukaneagwo 10,000 ukorwo na miti 1,000
amenya nchi ingi ithu niki kigiragia undu uregete kuona thirikari tu na inyu taru muri tata mu carbon credit mutigire ni twanjia kuri hotaru ni baba ni ari kahwa N19 magana Amerika na matatu no ni tungirakiria kanyamu mutheni angirakiona kanyamu ingiaria mari thirikari ya Kenya ni undu yagi na ufisadi na ndiko kwaria hithite agi na ufisadi ati ungikorwo we ndurenda gwika uguo nigetha unengere mundu kindu na we consultant ndungira ndagitari aguthondeke nigetha ucoke umwire akuhonge riu nie ndingihota gwika uguo koguo ungikorwo ndukuhonga mundu nie ni nduire thiaga kirimo hinda-ini muno tukigeria gwika no ona ni miaka mingi ona riu tiga riu aria mari kuo gutire kindu kingikwo to mundu wothe aroria nie ngurira oria ngurira hari kiuria kiu ndigathukana ungikorwo riu nigetha we ndoka kuri we ndagitari ndirakuria we uthondeke nie nani ngucoka ndieki ungikorwo riu ngikwira atia ndanyita haya nitareke tukihoro wa riri ni twari uhoro wa carbon credit wega ni kuri kire turarikirie tabarira tutuke uhoro wa Bureno Eraura ri mundu angirora matu atia amenye maya mbura ikogwa hare Kenya ngie guthamia andu akwa tene kwana no irehe nginya matuika ungikona mbura iraura ihinda inene na ndiri na ngwa na ndiri na heni mbura iyo irareho ni manu metagwo nibo stratus mau mahana atia nibo stratus ni matu guku ndukumona maingi na tariu ni marikuo no ni itu ringiura rithie na mbere na kura riure ona thiku igiri ona thiku ithatu riu matu maya mangi magwa ndu metagwo cumulonimbus maya magwa metagwo CB cloud mokaga mahitukite gwa na ki gwacoka gwathera maya gutiri guthera tondu ni natimairo ni grey na kuira na kutuika grey no mayuire guothe ukona mo metagwo full overcast clouds ati guothe ni kuyuire ungikona matu mahana oguo makuite mai maingi na no nginya we ndukagerie gucindana na mai maria marauma hau tondu ni mai maingi na ni continuous koguo ngiona handu maratherera uma ndukagerie gutonya ho koguo ngena gituke matukiu umake macio ni maingi na makoragwo na tariu oguo riu uria kuri ni mai maingi muno no kwagire ni gukorwo kuri na early warnings na wakwo gutiari Kenya ni yagire kugia na undu irigia na early warnings nigetha tukamenya ria mbura teno eroka na tukamenya on time undu tungihota kumitumira tariu guguthuka gucoke kuume tucoke tuhute twage nginya mai yagethire mai riu ni kwagire kuri na early warnings nigetha thirikari ikera andu uria magwika na uria makwenja water pans na kana demu na indo ta icio haya matomboya swamps matindiri gwitu tumetaga matindiri andu nimametaga matomboya swamps ni maigaga mai magigitirwo ati ni John kuma kurutoke George kuma kudoge gumo heudu matomboya na maswamps kana matindiri mataithagia uhoro wa riera icio nicio eni muno tondu kou nikuo matomboya macio nimo manyitete carbon nitariri nita thito ya carbon matomboya macio na nyitagwo na tiri ni tutue kana tiri wetagwo peat kou nikuo rakora nikuo peatlands nikuo gwetagwo ukora ni citagwo bogs na githungu na kou nikuo riera kana maria maturigiceirie balance yayo yukagira hau uguo tariu ni gukora na wega ni gutiga kinya ithanji riu ririkuo ndukarirute ati uge ukahande nduma uguo ti wega tiga ithanji rikare guo ona kuu nikuo mai mathambagirio mai heavy waters nyingi iriagwo ciakira ku bogs ni kuo heavy waters indo ta lead ithiragira icirutagwo mai-ini na indo ta icio they are very important haya muruke kanjira atiriri mugunda wakwa ni eka 8 na ihoire miti ngatigia kuota no kuhe mbeca ici cia kambuni ndi njororo konjeta okirago wa murage kirago ina mbeca nyingi muno ndukiorie mweshimiwa wakwa nyu onako ni kana orie governor wanyu governor wa Laikipia governor wa Nyandarua governor Kimemia ri ni mundu wendete uhoro wa climate change muno tondu nikio ni wa turirie mbere kana twende guthie kurora Lake Borosat na riu ni twetwo ni thirikari mutaratara wa guthie kwenja Lake Borosat na ni undu wa carbon credits eventually show the answer na koguo mundu takiragu ni ageni kwaria na governor mutaratara wa othondekwo governor ngiuga guthondeka ri ona ti mbeca cia account ya sash gukiri na mbeca nyingi muno cia international places iria ingiuka na itumirike ni kwina mbeca nyingi muno na umurimire matige kurima na nyamu ici njuru ta ici ri wekira chemicals icio cio the DAP na CAN eu ngai ni athambia bururi uyu muno tondu nyingi ciacio ni ciathie mugucokia ucio oko ni ngai urokite guthambia nigetha ithie tondu riu reke ngwire mai mana maku magwite Kenya chemical fertilizers icio cio ni ciathambio mugucokia ucio
muticharie kindu ta biodeposit fertilizers time ta growe kira rimwe miaka 5 ndukunidi gutindo ugikira ringi akoni elixir rekira mumira directory na nigukwagira no ugiuga ati riu ugucokio icio thina wanyu no ta kironda ugathie ukahaka rangi gikoneka ta gitariho no thino no kirwaru. Thank you muno ni kurikiria turarikiriria na niki twagire kurora riera no riguthi na mbere na gucenjia ona mucemanio urathio Madrid kwa jainyu ni murathie nie ni gakokuo kuria Madrid no nie gako thiete kuo ndugamirire West Africa aya ndutumitwo ni Kenya ni ndi wa West Africa ni ndi mwena ucio aya ko tuthigana no gutire muhunjia igwika kwao no digeke no for you ge savuru witu ri ni de the military trained de ko de bojeshi igerwo rugama ucoke no gucoka no itakire twori no ginya thigaceria gatu na riri na hidio wikuria West Africa ri ni ukerorera ringi andu a Kenya makihenania ukamenya ha ni kwenania marahenania riu ona ti kuhenania no kurigwo tondu ti kuhenania Kenya ndehenanagia handu no nditagia ni tori no uthie ndege na uge tondu indo ici ciegoro muno na ndege yaku ni ugurire goro ndukwenda gutumira mbeca koguo guoka snack ukagwa ndukuria ugiciria ndukurihio guoka wa indo kunywa ugiciria ni ukurihio indo Kenya already we are members ni twagini gwetia indo ciothe kaba twetie nyingi twira wehire tiga igwetie ciothe tondu ona ari angi ni marenda no ni ko ni ndirorio twagini gwetia tondu South Africa metagia kana andu megwitwo Ethiopia kana ore riu tureteria ni bururi ko tukuhaniririe naguo ugunikite muno no horo wa carbon credit ni Ethiopia membere muno na South Africa no hote gutuhe estimate tama inukagia bia cigana na carbon credit tabia turari horo bia cigana ingi gukira economy itu ni to niguo maracokia kuria Tigri kundu kuhana wajia kuracokio gukahana Kiambu riu Ethiopia tungikigiraga bebe Ethiopia kana irio Ethiopia na Ethiopia population maita meri ithue na ndungitwira ati Mandera na Wajia na Garissa ati ni kumu kugikio mari Ethiopia kai no Ethiopia ni kikiratuma Ethiopia rute irio na wari wahituka boda woka gwitu gukaga irio. Thank you muno he mundu ranjira atiriri ira muthurisha tuhe namba ya thimu nigetha kama gwacokia muria kiuria. Very good. Namba ya kuongeda kunyita ni 07 37 18 1812 iyo ni Airtel 07 37 18 1812 ya nayo ya Safaricom ni 0729 74 52 51 0729 74 52 51 yuria ciuria cia kama undu ngiaga kiuria kimwe tu na nikio kia ngucia haria nguikaire mbona karithigaithika ndageithika wauga ati mundu ndaiguagwo kwao nikio kuria urathi kurugamira West Africa ukwaga kuigua kwanyu niki itumine ire kucia mundu kwaga kuigua kwao ni tondu guku gwitu kihoto rimwe ni kihotomaga na kingihotoma ri gukarema ningi guku gwitu gutiri kindu kieru kiendagwo wendagwo uria kwari mundu hari ikare ikare oho na nikio urona guku na kigo ritaya ni kuri hindi gikinyaga gikaga kugia niguo ukerwo tugatithanio ni gikuo ritaya ri ni mundu akua na guo youth ri ikaga wira ndanyita turikiria ha gwica turikiria ho nigetha twinirwo ni mundu gwitwo Joy wa Rungai na twambe tugire mundu gwitwo ni twakena muno na twakia ngatho ni gwitikira guka asante sana na ndiye kena muno na ngai akurathi niguo amen asante sana thank you very much haya ni twambe turikire ndereti itu ya muthenya wa muthe hau nigetha tucoka twinirwo ni mundu ugwitwo Joy wa Rungai mena timo wa esa nigetha tucoka tumamenye makiria twitiri ha tafari kama mugeni waku ni gukatanoka you are still disappointed Joy not haturi nitiracokereria na Joy mena timo wa esa nigetha matuinire